Barabara nene ya kuma Naikuru guthie Eldoret ni barabara iri mihango mingi iria ikoragwo ihoketwo ni makiri ma andu aria mamihuthagira kuma kuri athii hamwe na aria makuaga mirigo kuhuthira ngari cia turera. Ni barabara iria waki wa kumiararamia warugoririo mweri-ini wa 11 mwaka muhetũku ni President William Ruto, haria eranĩire waki wayo kwambĩrĩrio oreo. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Tucokete barabara-inĩ ĩno mweri ũmwe thutha wayo kurugorio, haria aria maikaraga hakuhĩ nayo mwena wa Gĩbũnja na Sachangwan matarĩirie marĩ na mwĩhoko wa barabara ĩno gwakwo ta ũrĩa merĩirwo. Na ihoya ritũ nĩtũramenya bara nĩ megũtura nĩ matwĩrĩirie nĩ megũka gũtura, makĩanjĩrĩria gũtura arĩa mekũhe wĩra wa gũtura maucice nginya anake aitũ arĩa megũkoma matarĩ mawĩra, kwĩna angĩ mathomeire nginya ũhoro wa matinga, kuguo moke maheo wĩra nigetha onao makĩrahĩre barabara ya itũra rĩa Wegĩturwo. Accident icio na ithuĩ nĩ itunogetie na mũno kwanja harĩa kuma harĩa Jogo mangĩambĩrĩria hau Black Spot mambĩrĩrie hau macoke moke haha rũĩ-inĩ haha thigari rũgamaga hau ha maritimu mambĩrĩrie macoke maikũrũke handũ na ihiga rĩrĩ rĩekĩrirwo mamenye ngari nĩ nyingĩ, ngari nĩ ciaingĩhire, ũguo barabara ĩno ĩbatiĩ kũpanuriwa immediately na matigatuige rĩngĩ nĩtũnogete nĩ barabara ĩno. Maugĩte nĩ kũrĩ na wĩkũrũria mũnene waki-inĩ wayo, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, makĩrigwo kana nĩ ĩgakorwo ĩtirihĩtwo gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũkĩte ta ũrĩa President William Ruto eranĩire. Rĩrĩa mũnene President arokĩte na atotari nĩaratigĩte nĩ twarĩho na tũkĩona nĩ atiga matinga, twaroka hau mũthenya ũngĩ tũtiamakorire, twakĩrigwo atĩrĩrĩ matinga magagĩa kameha tondũ mokaga makarehwo na mokire makirehwo na magacoka magithie makari mahanini o hindi o muthenya ucio magacoka magathie. Ni barabara iria ithiĩte na mbere na kũgĩa na ngari nyingĩ iria imĩgeraga, ndeto ĩrĩa yao na icangĩire mĩtino ya mahinda kwa mahinda kuongerereka. Biacara nĩ ciathũkire, ithuĩ tũikaraga ũguo tondũ accident yekĩka ngari ciothe iroraga na moro, tũtindaga ũguo mũthenya mũgima wĩra witũ ũgathũka nĩ ũndũ wa accident. Okorwo mbia ciĩho wĩra ciĩho wĩra nĩ wambĩrĩria immediately na tũtige gũtindaga tũkĩrwo nĩ gwakwo. Aikari mathingatĩte thirikari kũhingia ciĩranĩro rĩrĩa yeranĩra nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ Akenya arĩa mathiĩte na mbere na kũnogio nĩ ciĩranĩro nyingĩ itahingagio. Niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie kĩranagĩrwo kĩama no muoyo, tondũ ũcio nĩ Jesũ kaheana, no maũndũ mangĩ makwĩragwo atĩ tũrakabara nĩ twerĩrwo gĩkĩ nĩ twerĩrwo ndemu, niĩ ndĩtĩkagia rĩu ndamona akorwo nĩ mũthenya ũrĩa nĩ mũthenya nderĩrwo maĩ ndahingũra tabu maitĩka ngamenya macio nĩ moka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Gĩbũnja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.